Ikereka ria keri ni gututhie na mbere na ukomenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Mutongoria wa bũrũri wa Faranja Emmanuel Macron negirwo gucera guku bũrũri-inĩ mweri twerekeire. Macron gukorwo ari bũrũri kana ari mutongoria wa bũrũri wa mbere wa Faranja gukorwo agikinyia guku bũrũri-inĩ kuria erigirwo gukorwo agikinyia tariki 13 na thutha ucio makorwo magikiranira ngirimiti na bũrũri wa Kenya egie wiguithanio. Ari guku bũrũri-inĩ ni agakorwo akihingura kigomano kia urumwe wa mabũrũri egie maria maturigiceirie. Global debate, Kenya as a seat of UNEP, as a big seat for the UN in Africa and worldwide, and your president is very committed on these issues. The Blue Economy Conference has shown how committed Kenya was. So it's a visit with a lot of content on bilateral ties, but also on a more common global vision of our two countries. Shira horia wandikithitio igoti-ini wa gutetera mutaratara mweru wa wandikithia wa muingi guku bũrũri-inĩ niguo NIMS ugakorwo ugithikiririo ni ndundu ya amajaji atano. One thutha wa mucirithania wa igoti inene Weldon Korir kuga ati cira uyu uri na ciuria nditu na ciagirwo gukorwo cigitwithanio ni mucirithania makiria ma umwe tore mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Nyaguthie aratumenyithia. Githitio mbere ya igoti ni kiama gia kuhitanira ihoto cia muingi nikio KHRC na kiria kiratetia mubango uyu na mithingi ya ati ugitiri wa riboti iria irendekana hari mubango uyu rireterithitio ni thirikari na njira igwete. Makiria ma uguo kamiti ino na iri na unyiti na amwe mawakiri bũrũri-inĩ ni uritie bata wa wandikithia uyu wa muingi bũrũri-inĩ muno kumana na ati thirikari iri na ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ muingi kumia oro guciarwo ibande passport kandi cia ithurano gatagatĩ ka ingĩ. Hari mubango uyu mweru wa wandikithia wa Kenya magi gukorwo makiheo namba ya mwanya na iria iretwo huduma namba na oho irore ciao ikorwo ikioyo weru. Makiria ma uguo mubango uyu mweru wa NIMS ni utanyetwo gukorwo ukiandikithia maundu mangi ta miaka gikiro kia mathomo kuria mundu akoragwo agikara haria mundu akoragwo akigwatira uboco wake wa oro muthenya gatagati ka maundu mangi. Mubango uyu na uria uri igire-ini hari kaunti 14 bũrũri-inĩ wambĩrĩirie mweri mũhetũku nĩ thirikari itanya inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na muno gwoka nĩ tharĩko cia imaramari na iria ikoretwo igĩtabanio nĩ andũ amwe na arĩa makoretwo mahetwo ibandĩ bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo na ũguo kuoya kanya gaka gũkorwo magĩtabania ngero ici harĩ Akenya. Kumana na makinya maya ma igoti ũmũthĩ rĩu maitho mothe marongoreirio kũrĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Kĩrani Maraga nĩguo kwamũra ndundu ĩno ya cithania thĩinĩ wa igoti inene bũrũri-inĩ na megũkorwo magĩthikĩrĩra gũtithania cira ũyũ na njĩra ya naihenya. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ njĩtwo Kamau wa Nyaguthie. Tugithie na mbere ni ati makiria ma family magana matatu citigitwo citarĩ na uikaro thutha wa nyumba ciao kuhia ni mwaki thiini wa gicagi kia Mukuru kwa Mathai guku Nairobi utuku wa gukia umuthi. Ona kuri uguo mario na ngatho cia gucokia kuona ati gutire mundu uragurarire mutino-ini uyu kuria riu ofitha a borithi mambikite uthuthuria wa gukorwo magitaukirwo niki kirari kihumo kiaguo. Moto nayo ilikuwa inaenda at a very high rate, ilikuwa inasambaa sana kumbio haraka sana. Juu hata mimi siku imagine vile ilifika kwa nyumba yangu. Juu nilipopiga tu hiyo ndoo moja kurudi mbio kwa nyumba ati kuchukua maji ingine. Tayari nyumba yangu ilikuwa tayari imeshajaa moshi na imeshafikiwa. Unaona? Sasa hakuna vile ningeweza kutoa kitu. Watu wa kijiji watuangalia hata hizi nyumba, tuondolee hizi mabati, watujengea at least hata nyumba yenye tunaweza afford kulipa. Juu tunaishi kwa hizi mabanda kwa sababu hizo nyumba za mawe hatuwezi ku afford. Watujengea nyumba hata at least yenye tunaweza lipa hata kama ni pesa mingi ni ngiri 5. Juu tumeadhirika, hakuna kitu tumebaki na ni watoto tu tumebaki na wana watoto sasa tutawafanyia nini na kila kitu. Nyumba ambazo zimechomeka kufikia sasa naweza kuhakikishia kwamba ni nyumba zaidi ya 300. Kwa wale nimeuliza kule ndani chanzo cha moto kabisa sijaambiwa ni nini. Lakini tunaweza sema labda ni mtu ambaye aliacha labda chombo cha stima ama gas kule ndani. Hatujahakikisha kweli kabisa ni nini ambacho kimesababisha moto huo.
Na tugithie kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ aikari kuma itura rĩa Njatha-inĩ kaunti-inĩ ĩno no hathara maratara thutha wa irumia thĩ gũkorwo ikitharĩkĩra mĩgũnda yao na gũthũkangia mĩmera. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS kũingĩrĩra na kũmehereria njogu icio kuona thengia ya gũthũkangia mĩmera yao no cicũngĩrĩrie ikuũ kũrĩ aikari. Hawa wadovu wanatuharibia mimea yetu. Tukawa watu maskini na tuna mashamba mazuri. Sisi tulikuwa tunazoea kupiga dovu, lakini hiyo dovu hiyo tuliogopa kabisa. Sababu nakwambia ukiogea inakuja. Ile ingine tulikuwa tunapigaga kumwambia hoye tunapiga makegere nini inaenda. Sasa turudishie hiyo waya. Sababu unajua kama hiyo waya ingekuwa hiyo dovu kukaribia inachikwa inarudi. Sasa kama ni kuitana unajua wewe utatoka Nyeri. Kabla utoke Nyeri na alikuwa pale si hata ameingia na akakula. Kwa hivyo ile kitu ya kwanza turudishie hiyo waya. Tugithie na mbere nĩ atĩ nĩguo gũkũrana mũtumia arĩ mũndũ wa magegania na wa mwanya. Kĩganda kĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru nĩkĩonekanĩte gũtambũra mũtumia na njĩra nene kũrĩ aruti ayo aingĩ nĩ atumia. Wahua Kamau no ratambũrĩkĩra ici makĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩmwe taũni-inĩ ya Ruiru Peter Scott ũrĩa ũthondekaga njiko koa augĩte ambĩrĩirie mĩtaratara ya kwandĩka atumia aingĩ thĩinĩ wa kĩganda gĩake akiuga atumia nĩ makoragwo marĩ ehokeku na wĩra ũrĩa maheo. You know, when we first started again, people thought working in a production facility only men can do that, and we've really proven that women provide an amazing value add, and of course women are more than 50% of the planet, so of course why wouldn't we employ women? And it's not now, we don't have a rule that has to be 50-50, we allow it to float a little bit, but we want to create an environment where we're empowering women. Ukire ũguo Scott augĩte nĩ athomithagia aruti wĩra acio maũndũ maingĩ megiĩ mũtũrĩre, wathani oro ũndũ ũmwe na ũrĩa mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We'll train them on the production floor, and then we do a number of programs to support them. So we have leadership training programs, we have a bunch of capacity programs to help them improve and grow. So we've had many people in the company who maybe started as even a cleaner coming in to wash the floors, and then from there now they've gone from production to quality and then even into sales. Akĩaria na andĩki a mohoro Scott augĩte atĩ atumia nĩo makoragwo hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ngũrani ya mahũri kuona nĩo makoragwo kaingĩ makĩruga mĩciĩ-inĩ. O hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa mandĩkĩtwo kĩganda-inĩ kĩu maugĩte atĩ nĩ mahetwo kanya ga kũruta wĩra o ta ũrĩa arũme marutaga na makauga ũrĩa mũndũrũme angĩka onake mũtumia no ahote kũwĩka. Gĩatũmire njoke gũkũ nĩ thikũ ici nĩ kwagĩte mawĩra, so ngĩdecide gũka kũria wĩra haha. Ndikuona wĩ wĩra mũritũ tondũ ũngĩkorwo nĩ ũĩ atĩ no ũhote ũndũ wothe ũrekwo nĩ mũndũrũme ona mũtumia no arute wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha mohoro magĩkũyũ hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Wahua Kamau. No tũcokirie ngatho kũrĩ kambuni ĩno nĩ ũndũ wa gwĩtambũra atumia nĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia no mũhaka makĩrorwo na njĩra njega tondũ ũngĩkĩaga gũtambũra mũtumia ona mũndũrũme agĩkorwo nĩ ũhikanĩtie mũtumia nĩ kila kitu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, gwĩ kambuni ĩkoragwo yandĩkĩte arũme atheri? Gwĩcia ciĩkwo. Boy Charles mũhinyĩrĩri ona hanini tondũ na ndĩrarora thĩinĩ wa supermarket maingĩ ngĩrigwo atĩrĩ kacia makoragwo marĩ atumia aingĩ ũguo nĩkĩ na ti atumia thikũ ici nĩ tũirĩtu. Kana nĩ gũthondeka biacara? Gwĩciria nĩguo nyonaga. No Boy Charles ndagakĩhinyĩrĩrio ona tũgĩkũngũagĩra atumia. Tũgakĩrĩa atumia mũno kũriganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ. Nĩguo no tũrathiĩ na mbere na gĩkũnjo gitũ mwĩroreri na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na mbeca cia mabũrũri marĩa mangĩ. Tũgĩcokereria tũgũkorwo na ciĩgiĩ mathako ũguo ndũkaĩ gũthiĩ haraya.